Kenya Diaspora Realty Limited, a real estate company that sells land in Nanyuki. They sell serviced plot at a favorable price, 50 by 100 at 200,000 Kenyan shillings. They will be having a site visit on 13th of August 2021. All are welcome. Their office is located at Mountain Mall, room number D6. Riria ngoro yainama no kaigua uritwo ni hinya nayo njira igacimana na warokaga mũrato kuma na thome ndukamake uka twaranirie. Ningenaga ni tondu wa kwaraniria nawe tondu kwaranirie njugaga ni kwendana na ndienda kuriganirwo hau tondu riri communication is the best thing you can do in your life. Ithaa rimwe ria kuhonio na gutangikira ngoro iria nguraru na Grace Mwaura tugatiga nwagia na mwihoko na hinya wa gucemania na rucio ni giathitwo kwirwo muthenya wa Jumaa na Jumamothi thaa 2 cia utuku o guku mutambo-ini wa Sky Cable TV. Uyu ni mwago witu. Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Yes. Rose the Praiser. Kabisa. Ni muthenya ungi mwega. Mwathani atuhe. Twacemania guku. Kama kawa kama dawa. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. Yes, the gospel is the power of God that worketh salvation. Injili ndio nguvu za Mungu ziletao wokovu kwa kila mwanadamu. Subscribe now to our channel to start enjoying our wide range of amazing content. Subscribe now and start enjoying spiritual nourishment from pastors and bishops. Subscribe and start enjoying eye-opening counseling on marriage and relationships. Subscribe and start enjoying beautiful music. Subscribe and start enjoying some rib-cracking comedy and more. I'm confused a bit. You are confused. A bit. No, but then no mwana cie Nairobi jigwa cigeta hikia thaka yellow. Kogwa maze huyo yellow ameiba jo. Kile kioto biro. Kuweta na makonia. Ndio ndo style ya muhahi. Ndio muhahi ndetoirie turaigwa igeto. Ona rĩrĩa worwo nĩ hinya kwĩ hĩndĩ ya kwehera na kwĩ hĩndĩ ĩtarĩ ya kwehera. Nĩ njuona ũrahona na we ũtahonire hĩndĩ wengĩ ũmũthĩ nĩ ũkũhona tondũ Ngai akuo. Nĩ ndakũrire Jesu aitirwo thakame maita 7 nĩguo tũhonage. Accept that you are in that situation. Yes. Then look on the best way possible. The out jikare odo wata kuma thina ini ucio. Wewe wesima tukagwa na mundu ucio na wina gwaku ndoro tari nake akara ura rwendo ukiria kwa gutumira mundu rucio message akirania ndia akirania mission smart. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel. Osanguma mweai osanguma onewa elete Yesu osanguma mweai osanguma mweai osanguma mweai osanguma owe mosumbe mweai osanguma mweai osanguma
Osanguma mweyai osanguma. Thank you sana. Nĩ wega mũno mwĩroreri wa Sky Cable TV Kenya. Ndakugeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ harĩa hothe ũranjĩrorera ũrĩ. Ũmũthĩ nĩ tuoka na mũndũ gwĩtwo Bishop Mũriũki nĩgetha akũhe ũhoro ũrĩa atũheaga gũkũ wa mũtumia mũganga, na nĩ njũĩ nĩ akinyĩte na nĩ anjũkĩra na mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ na megũkũ mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya, na nĩ njũĩ harĩa ũrĩ nĩ ũraigua tũkĩtorekia ruga ya kũrĩa njirani. Eni tondu uria wi mwena wakwa wa umotho atorekagia ruga iyo ya kuua kĩigua twauga osanguma. Na nĩ thengio mũno nĩ tondu wi mĩtambo-inĩ nĩgetha tũgũcanjamũre mũthenya wa ũmũthĩ na tũkwĩre kĩrĩa gĩtũmire tũke gũkũ. Ndenda ũthiĩ kũrĩa FB-inĩ citũ, warĩkia gũkinya kũu tũkwĩraga nĩ search Sky Cable TV Kenya. Warĩkia gwĩka ũguo ũlaiki, warĩkia kũlaiki no ũshare andũ aingĩ o ũrĩa kwahoteka nĩgetha moke maigue maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Nĩ njũĩ we ũikaraga rĩngĩ nyũmba ũgeciria nĩ kwagĩrĩru. Asa yumĩra na gũkũ andũ-inĩ ũka gũkũ wa Sky Cable TV wone andũ arĩa mokaga kuo nĩgetha ũmenye nĩ kũrĩ na maũndũ makoraga mũndũ na harĩa no agĩkinya harĩa arĩ agakorwo ena ũhotani. Warĩkia gwĩka ũguo no ũgĩthiĩ kũrĩa kwa YouTube, warĩkia gũkinya kũu kwa YouTube kũu kwĩraga nĩ ũhihinye rĩtwa rĩu rĩandĩkĩtwo subscribe rĩkoragwo na kala ya red rĩrĩa gacenjia kala nĩ tũgakwĩra, no for now nĩ kala ya red na wamĩhihinya ĩcokaga ĩgagĩtuĩka black. Wamĩtua black nĩ tondũ black is beauty always, tũgagĩkwĩra nĩ wagĩtũtua beautiful. Ĩni gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya. Na rĩu nĩ tondũ ihinda nĩ rĩagĩkinya nĩgetha njaranĩrie na mũndũ gwĩtwo Bishop Mũriũki na nĩgetha atũwerokamĩre mũgeni ũrĩa ũrĩ guoko gwakwa kwa ũmotho. Ndirenda kwamba kũmũhũnga nĩguo na rĩu nĩ tiria mbere gũgĩkorwo gũkũ rĩngĩ, na rĩu ndĩrenda wambe mũtungatĩri ũgĩtũgeithie ũtũwarikĩre dada ũgĩtwĩraga no. Thank you. Mwĩroreri witũ wa Sky Cable TV ndakũgeithia mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Kenjuge kuma rĩrĩa twĩrĩgaine nawe haha ngoro yakwa nĩ njega na Kristo wa Ngai nĩ amenyereire nĩ ahonoketie. Amen. Nginyĩte ndĩrauga ta ũrĩa Daudi augire atĩ nĩ Ebeneza, nĩ tondũ korwo tiwe ndingĩrĩ haha. Ũmũthĩ ndĩ na mũgeni na kwĩndĩ twĩre gũkorwo twĩ nake haha mũthenya ũngĩ etagwo Catherine Kivathi. Rwĩmbo rũu mwaigua nĩguo ndaigua rũkĩrwo osangumo nguma, na rĩu nĩ ndaigua magweta mũjumbe. Nĩ ndĩrakĩmeti mũkũnjĩra nĩ mũjumbe ũrĩkũ ũrerwo oyogoci. Nĩ rũrĩmĩ rwakwa rĩu niĩ ona ngĩina tondũ ndĩramũinithia rĩ niĩ ndĩruga mũjumbe. Mũcumbe nĩ mũfarume. Pore ndigũmenyaga niĩ nguga nĩ mũjumbe wa kwao. Mũcumbe wa cumbe nĩ mũthamaki wa thamaki. Nĩ mũkũngĩkũnjĩrĩte nĩ mũkũnjĩrĩte tondũ wa rĩrĩ gathakame gaikambanga nĩ ũrĩ mũno nĩ ningoragwo nako. Tareke ngwĩra rũciũ mũndũ atoĩ ruga rĩ nĩ hĩngĩcaga mũndũ mũno, tondũ nĩ ngũririkana kwĩndĩ ndarĩ na mũtungatĩri warĩ Mũtanzania. Rĩu tũkĩina rwĩmbo rĩ he rwĩmbo rũrĩa twainaga atĩrĩrĩ rũinagwo na nginya ũmũthĩ nĩ kũinagwo gũtirĩ mũkũrũ kũu tũgacemania. Rĩu erĩ anyitaga kũgũrũ augaga atĩrĩrĩ atĩ igũrũ tũtikaingĩra na magũrũ. Rwĩmbo rũrai
Riu ndaririkana ni tondu ugo umauga mucumbe riu nani nganyita ni mujumbe. Thank you. Catherine ni mucirika wakwa na tukoretwo nake matuko maingi kuria kanitha-ini witu wa Vision of the Holy Spirit Ministry hari itura ria Kivira na ngigia no horo wa gukamumenya ri twina kindu miaka 15 thini wa ministry riu ni egukwerethera uria kimenyire tondu ithuĩ atungatĩri twĩragwo tũrĩ marũa atĩ nĩ tũthomagwo nĩ aingĩ ona rĩu tawe haha ũguo tondu nĩ ũkaga Sky Cable TV umenye ũthomagwo nĩ aingĩ wanyita rĩu ũtiumagara ona ũgĩthiĩ na harĩa kaĩ ũkirage ũkĩmenyaga nĩ marũa ni urekwa remote riu uguo niguo kuri. Thank you. Karibu Catherine. Asante. Na mundu gwitwo Catherine Kopu ari guku muthenya ungi ta wiki igiri thiru. Exactly. Ari guku niguo. Na Catherine nigetha ugie mirori wa Sky Cable TV ndukariganirwo ni kaũhoro ndaiguĩte wahutio gĩtigeria nuthu ukiuga he mundu wapaseire moko-inĩ maku ukimutwara thibitarĩ ugikora haya kĩũmbe gĩtirĩ na mũhũmũ ikara mĩtambo-inĩ wĩiguĩre Ngai nĩ andũ aya mokaga thiĩ ndaga pressure gũtũra itamĩrĩ nĩguo nĩguo gũkũ gwa Sky Cable TV nĩ ũhoro wa ma mageithie nĩgetha tucoke rĩu tũkĩingĩre hau. Asante sana na mimi ninawakaribisha wanaotutazama kwa Sky Cable TV. Kwa majina vile mmesikia, mimi naitwa Catherine Kivathi, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Jioni la leo niko na ushuhuda wa kushukuru Bwana ni kwa ajili ya upendo wake na kunifikisha na hata mahali hapa. Kutoke mahali hapa mimi nimemuona Mungu. Amekuwa kimbilio, amekuwa tegemeo kwa watoto wangu na pia kwa maisha yangu. Ndiposa ninamshukuru Mungu. Na siku ya leo tuko mahali hapa na Rose Praise na bishop wangu ambaye nilimjua miaka mingi vile amesema about 15 years. Na nilimjua ni kwa ajili ya changamoto ambazo nilikuwa napitia kwa ajili ya maisha, kwa kupitia watoto wangu, kupitia mzee wangu hata kama alirudi akapasi, lakini nilimuona Mungu. Kuko ni tondu wa kunyomereria ndungata ya Ngai ni aturite anyomereirie muno na kunjira gakoragwo na witikio maida-ini mothe na maundu-ini mothe na kupitia kwa huo kwa hiyo kunitia hiyo nguvu na kunisimamisha na kuniambia kwa mambo yote unaamini Mungu. Hata jambo likuje mzito namna gani no ni ndatwikire wa kurungama nake ne back nginya hau nginyete ndiramucokeria Ngai ngatho ni thengio muno. Karibu mwirori wa Sky Cable, tuko pamoja. Thank you sana. Ne kaundu ndaiguite wa gwete no tutiatwarithirie na mbere indi muthuri ndio ikana hari atiriri mutimia yo oko tungatari ni ndateithirio iguru ria kwao na ndateithio iguru ria kwao ri ngiona muci ucio ri ni uri maundu na riu tondu mundu ni ageraga kundu kunene muno ugigoka kumburira mucirika uria kuriri ngimwira atiriri na tondu ni mubangite thabari ya guthii muci na muthuri guo kumutigeke atia mutigathie wanyita ngimuka na ngimwira uthiire ki uthiwire muthuri ku kwanyu mutigathie kinya ihinda riria ngeka atia ngamwira muthie. Jehova Ngai ni ahithaga andu ona Jesu mwena hindi ria ciarirwo ri maandiko matwiraga atiriri Joseph erirwo atiriri muikara itura riri nginya hindi ria ngeka atia ngamwira riu tani akwira ria gwathire riu no tafari erathie na mbere niguo ni mugikanio guthie gicagi twakanirio ni riri nie ndokire ngirota kiroto nie mwenyewe ngirota tuthiete gicagi na tukithie mugunda-ini haria twahetwo mugunda twakinya gicagi twathie mugunda-ini ndonire nie na ucio wari muthuri wakwa na ciana ciakwa riria ndonire twathie twatwarirwo hau mugunda-ini thutha wa kuthie mugunda ri tuliona hii muti ya muogo mwanga
Sasa pahali tuliona hiyo muogo, niliona mzee wangu amesema hivi. He, na tutiregete kuria mwanga. Wacheni tuchimbue hapa ndio tufikie muogo tuende tukule. Niguo. Ngiona atongoria na niĩ ngemubuata. Ciana nacio ikekorwo ci thutha wakwa. Tukiambĩrĩria kumburia na moko. Riu nĩ kiroto. Tukikinyira mwanga-inĩ haria. Sasa mali yo muogo imemea hivi. Twakinyirira hau ri ni ndonire ndamwira atiriri haiya uyu ti mwanga eno ni nyoka na ngithie kwika ati kumunyita ri ngigucio ni mwana tukiura tukitigira nyoka we tukimutiga riu thutha ucio niguo ndathire ngira mchungaji uhoro wa kiroto kiu na akingania na tukihoya muno no thutha wa kungania nidathire na ngira muthuri wakwa kimwira mi unajua kuna ndoto niliota na bishop alisema tusiende nyumbani tondu mugunda ucio wina maundu maingi muno tutigathie niguo muthuri ndaiguire no ni anjiraga riu nyina mboi uranjira uguo na nindi turaheirwo mugunda ndangikenerera tondu ni tuhetwo mugunda ngamwira migunda eno ya ikamba tutigane nayo tondu ikoragwo na maundu maingi muno no ndaiguire ni okire tukibanga indi yo mwanake wakwa first born akoretwo eka form standard 8 athia form 1 Nende nigio sasa wakati huo ndio alipata nafasi ya kwenda nyumbani. Akijira ni nguthie. Na ngimukania na ngimucokera. Ngimwira na ukienda nyumbani usiende kwa shamba. Tondu kwari mito na kwari na nginya mbembe mugunda. Niguo. Athie ni aikarire akihitukia thiku iria twabangite kuthie kuikara na acoke. Kumbe we athire akiona mbembe. Akiona ici ndegutiga mugunda. Na ndio ndimukanetie na athiete na mwanake ucio wakwa niguo mathiire athire akioya nake wakatoa zile mahindi kwa shamba makirehe nyumba riu mamire nake ndendaga uguo mathaini ro akimuria wakigetha mbembe waiga nyumba andu haure tutukania akimwira sa nie ndiari ho riu ni story ndacokaga kuneo indio thutha-ini tondu muthuri thutha wa maundu macio mothe thutha wa kuikara ni acokire akioka ngimuria wakithire kuikara Kisagi na ni ndakwirire ndukathie kuikara akinjira he ndironire mbembe ci nyingi mugunda nie ndaiguire o rimwe ndaririkana kiugo nderirwo ni bishop tutikathie kundu kuu na mugunda ucio ngimwira we ni ndakukanirie ndukathie mugunda ucio akinjira he nyina boy mbembe ciurite kuu nyumba icio na gitungwe agucererio ni mbembe agucererio ni mbembe no ti mbembe yani niyo kitu ndio ilikuwa inamfuta ni maroho macio gwicire maroho macio tondu riu ndacokire kumenya thutha-ini kuna ile kitu ilikuwa inamfuta pale na niwona ni ndarotete na tukakanio no thutha ucio witikie kana orege muthuri ucio muthenya ucio okire akinjira ona arenda kwamba gutengera tauni ngimuria mwana watiga ku akinjira mwana ndatiga Kisagi ngimuria wake tiga mwana niki kinjira he nyina mboi tiga maundu maingi akithie Grogo ni kuri arutaga wira agithie akicoka akigera stage ngumo hau haitu akigera ku tondu ari makanika na ni oikaine muno athire akitinda akithiururuka hwaini ri akicoka akiuka akinjuria ciana kana ni ciumire cukuru kimwira ciana itire ciroka no maroka ciana riria ciokire ri muthuri ucio okire akiariria ciana makigeithania wega na ngicoka wira-ini haria ndandikitwo nduka-ini ndi hau ndokire kwitwo ni kana last born akinjira ukamami kaumuliza ni nini dadi na vile anafurahianga mbona leo atuongeleshi kimuria ati labda mmempigia makelele mimi nilienda kwa nyumba nikampata amekaa kwa kiti watoto wamekaa tu side na wengine side lakini aongei na anawaangalia tu ndathire ngimwita ngimuria atiriri niki kiuru ni nini mbaya kwani watoto wamekukosea ndajareirie ngikara ta dakika 5 ngimera tehera imakenje ngikara hakuhi nake kimuringaringa ngimuria atiriri niki ko taranjariria akinjika uu ngimuria niki akinjika ringi uu ndaikarire na ngihoya ndamenya uria areciria na ni kundora andorete akarora ciana no ndararia uria itoi ni atia iguaga kana ni atia ciragia sasa hapo sikujua thutha wa kuikara ni acokire akinjira nyina boy ni gwendete muno ngimwira ona ni gwendete muno ngimuria akinjuria atiri na riu ri tondu ureciria kura ngirigwo mundu uyu eciria ata kana ni ndireciria kura riu ndeciragia njure
ngetane nja no nĩ anjĩra ũreciria kũra ũthiĩ ũkanjĩtanĩre aya ngĩmwĩra aca ndikũra akĩnjĩra sawa rĩu nĩguo acokire rĩu ĩndĩ ĩyo nĩguo aririe akĩnjũria ũreciria kũra ngĩmũria nĩkĩ kĩatũma ongirĩre nĩkĩ kĩatũma okirĩre ciana nginya ciana nĩ imakire tondũ nĩ wakira andũ matirĩ mona ũrakarĩte ũguo acokire akĩnjĩra atĩrĩrĩ kwĩna mwanake tuma nake haha ndanjĩra nĩ aroka rĩrĩa anjĩrire ũguo niĩ ndiakorirwo na ũndũ wa kwĩciria mwanake uma kũ na ndananjĩra no mimi nilirudi kwa duka ngĩmwĩra dakika ĩmwe reke thiĩ duka-inĩ njĩre Gitonga aikare duka-inĩ na niĩ njoke ndio nimshughulikie labda ako na njaa labda ameona simshughulikii ngĩthiĩ ngĩra my boss ngĩmwĩra atĩrĩ Kenya mbecugurĩkĩre mũthuri rĩ ngoka rũciũ rĩu tondũ nĩ kwakinya hwaĩ-inĩ kĩndũ thinacara ndathire ngĩruga rũci ngĩruga irio tũkĩrĩa wega ndarĩ handũ akiumagaria ciana tondũ ndamwĩrĩre tondũ nĩ ũnogete reke nyumarie ciana twakomborete nyũmba tũraikara mbere nao maraikara na kũu thutha tũikaraga nyũmba ĩmwe akĩnjĩra reke nyumagarie ciana nĩ amaumagaria akĩnjĩra rĩu aumagaria mwanake tondũ ũcio ũngĩ nĩ amũtigire kĩcagi akĩnjĩra ndĩraumagaria Toni nĩguo make sure nĩ ahinga mũrango nĩ aumagaririe Toni na agĩthiĩ athiĩ rĩ akĩgera kwa Gitonga kĩakwa akĩmũria mama fulani mama Karisi nĩ mũkomire akĩmwĩra aca akĩũkirie nginya majirani nĩguo akĩmera nĩ nyumire kĩcagi no ndakua ndakua kĩndũ no nĩ njokire wa Karisi akĩmwĩra karibu sapa akĩmwĩra njĩkĩrĩra tũkarĩa rũciũ nĩ akĩrĩirwo mũkimo wake ũgakuĩte hoka na mũkimo ndamũririe atĩrĩrĩ we nawe na kũrĩa kwene irio waruta kũ ici reke njĩra hĩ ndaruta kwa wa Karisi ndirĩ na ũrĩo tũkarĩa rũciũ ndoire irio na ngĩiga gwĩ kĩpindi kĩokaga thaa 4 TV-inĩ ndio njakĩtie TV ngĩmwĩra rĩu rĩ kĩhe story ya kĩcagi nĩguo tũkĩroragĩra kĩbindi kĩkĩ kĩokaga thaa 4 akĩnjĩra akia ngĩakia arĩ o hau akirĩte rĩ ndekwaria ngĩmũria na nĩkĩ mũthĩ ũroneka no mboekete ũguo akĩnjĩra ĩhĩ nĩtweterere kĩbindi kĩkĩ weterera kĩbindi hau nĩguo alinitisha maji ngĩmũne maĩ ma kũnyua akĩnyua arĩkia kũnyua maĩ rĩ anjĩririe horia TV ĩyo tondũ atumia mwendete gũtinda mwĩroreire nyamũ ici mũno ngĩmũria nĩkĩ kathiana mapu na kĩbindi tũroraga hamwe no nĩ ndatuĩka rĩu atumia mwendete kũrorera indo ici nĩguo ngĩhoria ngĩmwĩra kĩnjĩre aikarĩte gĩtĩ-inĩ agĩthama gĩtĩ-inĩ akĩikarĩra ũrĩrĩ harĩa njikarĩire rĩu tondũ ndaikarĩire ũrĩrĩ niĩ ndorete TV okire akĩikara hau no ũrĩa ndonire kumania na hau I could take time kutoka na hapo juu alikuwa ananiambia kitu kama anafuatanisha alikaa karibu na mimi akaniambia tathikĩrĩria no tigane na ũhoro wa TV ngĩmwĩra nĩ ngũthikĩrĩirie ũrathire atĩa kĩcagi niĩ akiri ciakwa ciahũraga story ya kĩcagi juu ajanipe story ya ushago aliacha mtoto aje nienda mkumuuliza anakata anjĩrire atĩrĩrĩ nyina boy nĩ njũĩ wĩ mũhoi Ngai nĩma ngĩmwĩra ndĩ mũhoi Ngai akĩnjũria Biblia yaku ĩkũ nikamwambia ndio hii hapa juu aliamuka akachukua na akĩhe Biblia ĩyo ahe Biblia anjĩrire nimfungulie hiyo Biblia nikienda kufungua hivi maandiko yenye alifungua yeye mwenyewe nilienda kufungua na yeye akafungua alifungua Isaya 34 akĩnjĩra ndĩmũthomere ngĩthiĩ gũthoma akĩngiria akĩnjĩra ama usisome unaijua ngĩmwĩra yeye naijua aliniambia basi ndĩrenda ũhoe ngĩmwĩra kĩhinge maitho tũhoe ndendete mahoya mũno tondũ akĩnjĩra tũkĩhoe ngĩmwĩra kĩrehe moko tũhoe rĩrĩa aheire moko tũhoye rĩu aiga Biblia haha gatagatĩ nĩ twanyita na moko tũhoye ngĩambĩrĩria kũhoya ngĩhoya nikafikia mahali nikaanza kukemea no rĩrĩa ndakinyire ha kukemea andekirie moko na akĩngunĩka kanua andekirie moko na akĩngunĩka kanua atĩrĩrĩ akĩnjĩra ndũtige kũhoya tiga kũhoya nginya ngĩtiganĩria kũhoya ngĩmũria kaĩ ndakĩhoya anjĩrire unaomba vibaya
Akaniambia unajua unaomba vibaya. Nikamuuliza nimeomba vibaya wapi? Akaniambia hapana. Hiyo maombi umeomba si mzuri. Akioya Biblia akaigerera hau uriri-ini. Akijira riu ri. Thikiriria ngimwira ni ndakuthikiriria ngihe oro niguo riu tukihoye wega akijira uguo wahoya tunahoya wega riria anjirire ndinahoya wega ri ndacokire ngimwira kinjire urenda kuhoere atia akijira ni nilikwambia naumwa na kichwa saa ile nilifika hapa ngimwira ndinaigua akijira ningwirire ndirario ni mutwe na mimi hiyo kichwa iliisha aya kichwa iniumi saa hii niko sawa. Kimwira wewe nduri sawa. Reke njoe irato nguhe, uhikire irato tuthie thibitari. Akinjira gutire kundu ndirathi. Ni acokire akinjira atiriri, rocio undu uria wamakirie. Riu aikarite hau ndi haha. Anjirire ucio mundu, aranjira mundu e haha. Ndukuria eha. Anjirire ucio mundu. Riu ngithie kuria eha ndathongire na kuri ari. Njurira mundu uyu tondu anjirire atiriri ndio uyo mutu. Niguo. Ngimuria kuna ni hingite murango. Ngithoka na kuri ari akinjira ucio no katuthie nake. Ngiuga icindwe. Riu riria ndaugire icindwe ona ndaheire time na saa hiyo tulikuwa tunaongea alikuwa anafuatanisha anipe chance ya kunyamaza. Riu anjirire atiriri ucio mundu ngithie hari ari. Akinjira atiri ngimwira eha na nyi ndiramwona ucio no kita tuthie nake riu riria ndaugire icindwe niguo anjirire atiriri nyina boy nyi ndirenda weke ati ndirenda uhoere na ninataka unifungue niende ngimuria ni kurathie akekira ngimuria ringi ni kurathie agekira ngioya thimu yake ndageririo kuhura thimu ya bishop aikwenda nikapiga simu ya pastor wakati huo twali na pastor pastor haikuenda ngihura thimu ya mudosi wakwa haikuenda ngihura thimu ya muthuri wake haikuenda na thimu ni matwathire tukikora thimu maigerire metha-ini lakini muteja apatikani shikabaini ngia thimu yakwa ngithira magani siare njuru ndoire thimu yakwa sasa wakati nilikuwa kichukua simu yangu nipige nayo thimu yako ikihora na iko na moto lakini ilizima na ikazima tukajaribu kuhakisha niyo okwa rira ndiraruta wira ucio wothe muthuri andorete uguo ora nyoka haria ikarite nikundora ananiangalia tu na niulizi unafanya nini no riria ciaregire kuthia njoriri atiriri ni nini unatafuta ngimwira kuhuragira bishop thimu akinjuria tondu we ndungihota kuhoera tondu wethire bishop ngimwira ona nguhuragira wakarisi moke mandeithie niguo tuhoye akinjira tigana nacio riu acokire akinjira atiriri mundu uyu ni aranoga ni gutinda njetereire Anjirira atiriri uyu mzee amechoka na kuningoje yeni niguo yeni riu anjirire ni aranoga arakwira tige gwitana na guku ukambane na ndio rosiri sikuwa nimefika mahali kiwango ambacho nimefika kwa kiroho nilikuwa bado mdogo kwa kiroho sikuwa nimefika mahali nimefika kama saa hii tondu korwo ni ihinda riri ni ingiakuranire roho uyu ni ingiamenyire ni roho wake ni roho kwina roho uramusema utari mwega lakini wakati huo sikuwa najua sikuwa naelewa ananiambia nini alafu ni kama kuna kitu kingine na mimi ilikuwa inaniingia nashindwa huyu mtu aranjiraga atia tutire hamwe tatwe hamwe agoka akamba kanyonithia ni tatwe hamwe no tutire hamwe no riu thutha wa kweka kugeria thimu ri anjirire tondu we ndungihota kuhoera kimwira no hote nikwambia mimi naweza na ninaweza kukuombea na nikemee hizo mapepo niguo akinjira pepo umeziona wapi tondu anjirire ndamuthithia amwetiria nikemee hizo pepo anjirire tiga maundu maingi johora tondu ndirenda kuthii riu ni ndahingire maitho ngimwira atiriri aca ni ndiamuhoretirire ngoro-ini tondu ngoro-ini ri nilikuwa ninasema hakuna mahali hakuna mahali unaenda no dakika ya kunjira uguo anjirire nyina boy ngwetete muno na ciana ici ciakwa no ona tondu ni ndirathie urire witikire kana orege no ndirathie riu riria anjirire uguo acokire akinyita
alinishika kutoka kwa mgongo hapa kwa tumbo hivi akakuja kunishikanisha mpaka mkono. Ili gukoro anyitete ho. Kiumio ta thitima. Anyita na ngimunyita moko. Niguo tukiho. Mukihoe. Anjirire njohore. Niona ndiakoretwo ndauga kiugo na kiriku ona kimwe. Alinilalia tu kwa kifua. Ngai. Kungomera kithuri-ri. Ni ndaiguire thiini wake. Tondu ni ndiahoire ona ndiekire atia. Ni no kurira ndambiriirie kurira. Na ndia ukwirite urire kano ikara. Anjirire ndire. Niende kana ndege. No eguthii. Agietereirwo niguo yani sasa mimi sikuwa ninakumbuka aliniambia tena kuna mtu hapa na anachoka kusimama kusimama kungojea naleko nitare uma yani koro nitare ure ningeakura ningejua ningejua lakini wakati huo sikuwa nimekuwa kiroho na sikuwa nimeelewa thutha ucio muthuri wakati alinilalia hivi ni jirani wokire akitua murango tondu riu ndetanire kai kwale matha ma sleeping utuko ni ciana riu niaumagaria mwana ni athie toro nani ni ndoka aya ange ni makoma riu twetereire rone kibindi ri niturikirie kuria niguo tukome murango ndikihingire jirani ni gutua atuire murango riu ndetanaga murango uyu wi thutha oke atue murango niguo aingire tondu na andu ngihota kwiruta ndingihota kwiruta tondu anjirire atiriri Uraugirao uraugirao ni ndaugire Ngai mwathani na nikanyamaza sauti ikapotea yakuire akwira githuri-ini Ngai ndiramenya akwira githuri-ini na mumia ta thitima riu ni wamenya riri anyitete o uri nilikuwa nasikia mikono yake kwenye amenishika ananikaza riu mwana ke oria ngimwita na ihenya tondu ndageririe kwiruta ngigwa mundu ucio kuringana na ori anyitete hinya wake ndingihota riu ndetire mwana ke ucio jirani okire nake jirani uyu yaku yake igwa ngitana akenjuria ni nini mama ngimera tuai murango muingire atuire murango ahurire murango akeingera ciana nacio ikegurumuka ni kiria kia murango sasa huyo kijana ndiye alikuja akamchukua nikamwambia hebu shika huyu akenjuria niki nake ni amaka nake aingira nake aingira ri makimunyita sasa vile walimlalisha hapo kwa kitanda wakaanza kumuita ni nini ngimera atire ni thiini wakwa ni ndonaga ni akua no ndingimera kuringana na uria ndaiguaga ni uria ndaiguaga thiini wakwa no sasa wakati huo nimekwambia nilikuwa mchanga wa kiroho lakini sikuwa naelewa no ni thiini wakwa ni ndaiguire uyu mundu ni kugua akua tukimoya tukithie thibitari twathire thibitari ya mbere tukaenda tukaambiwa uyu mtu wako serious endeni mbere tukithie mpaka asa Rose ndungia notice kana ni mukuo kana ti mukuo tondu twathie thibitari ya mbere akomio uguo alikunja mguu moja Ngai alikunja mguu moja si amelala hivi alikunja mguu moja hivi no makitwira yo serious thie imbere Ngai tukithie tukikinya stage tukikorera muthuri ungi aketuria atirire murata wakwa niki kana tuma nake muthenya kimwira okurwara akituoya akituingiria ngari yake tukithie nginya thibitari twakinya thibitari guikarathi aikario thi wega muno aikario haha nani hana mwana ke oria mwena oria eko keigoko riu twe ngari-ini akihumuka ngiona mwana ke ucio andora ngiriwa ni arahihia ni akili ciakwa ciahurire anapumua ndio sasa tumemweka vizuri labda alikuwa amewekwa vibaya twathie twakinya thibitari tulienda tukakuta nurse wako ready tondu twathire tukiingira tukisemania na nurse ndio ni kindu thaa 5 tuthiete thaa 6 cia utuku twakinya thibitari nurse okire muthima na nyamu iria cia kuthima makiuga uyu mundu ndariho andu aria twari nao uria ndoneire kuu ona tondu ni ndariraga andu aria twari nao tondu mutumia umwe amoririe atiriri wewe daktari unakona kichwa mzuri ukisema hivyo akemera uyu mundu ni mukuo akimoria atiriri no uma nake akiuga uyu mutumia wake
Ngĩmoria atiriri eko kiaragia niki kiamuraga. Ati eko kiaragia. Yeni ndamwirire eko kiaragia tulikuwa tunaongea ni nini imemuua. Akiuga mundu uyu ni mukuo ndariho. Kukiuka nasi wa pili akakuja. Akampima akasema hawa watu wako bado in denial. Huyu mtu amekufa. Gai hayuko hai. Tulio hau niguo nasi ucio atwirire ndio mkubali juu siwezi wapea hizi vitu musikilize. Akitwira tunyite kuku moko haha. Akatwambia sasa ukifinya mtu hapa ndio unasikia damu itembei. Hau nio twetikirie na moko make uria anyitete uguo akukunjua mikono hivi. Alibaki tu akiwa hivi. Amekunja tu mkono. Hiyo hau ndio twamenyeire nema ni muku. He. Thutha wa hau kwirwo tuthie mosare nie ndietikirie. Ndietikirie. Wa mutu ara mosare utaretikia. Yeni ndetikirie. Ndiretekia. Although tulikaa hapo sana. Nitwaikarire hau nginya akuwe kindu thaa 7 cia utuku. Amwetereire yuke. Yeni. Mundu angikwera ni mukwaragia nake ri angikorwo ni atieka. Hathari yothe ri. Nginya umuthi na ni murata wakwa. Na alikuwa anaitwa Mwende. Mwende augire mbutwe thibitari. Yeah. Andu makiuria uyu nake waruga ri. Mwende aumire bagathi maguru eika. Anyitete iratu na maguru nginya kwake nyumba. Gai. Nginya kwake nyumba. Nikuma eni. Nake ikara hau makionana nima ndarariuka. Nyina ni ndetikirie ndona ni twamutiga mosari. Oi Jesu. Niguo ndetikirie na nima. Aganie gukuaga. Gai. Hathari yothe ri. Yoka ni undu wake. Kwaga kwathika. Kwaga gwathi? Gwathika. Ni wega muno gwathikagira ciugo cia ndungata. Ona kana wona kahana ati oige gakwira ri. Takira weyuria atiriri. Mundu ucio gwanjira ri. Anjira atia. Tondu koro andu acio ni mathikire. Ona umuthi uyu. Umuthi agire muoyo. No anyitai. Na reke ndigikura tondu no ni nani ngumuthika. Owe kiumbe kipi. Ndio yule ndio marauga huko. Tondera hauka. Hari mundu retwa Sanjeri rauga washing kuma Kiseriani. Mitambo-ini sana. Eunice wa boine ndakuona urauga we mitambo-ini sana na nginya wanjikirira maitho ati ndurona wega. Niko hauka kuria uhaukite. Moderator Grace Muthe akauga aki mam. Uko na nguvu sana. Na uko na nguvu sana. Wena nguvu yako ikara na mundu withie. Nyina muigai akorathime ni ngugwita haha. Ndramumenya. Ari gwaterere mundu uyu. Ngai. Eunice Kafura urajira mesa wa na show fire sana. God bless you ndakuona. Moderator Grace Chegara gusalimia askofu sana. Ndageithika Grace. Huda uko na nguvu sana. Hallelujah. Na Mungu awabariki sana. Moderator Agikar arauga getting you loud and clear. Nisthegio sana mundu uragitwo Agi wewe shabiki wito sana. Moderator Eunice Kafura urauga hiyo mambo inani ya kushangaza sana. Goko niguo gukoragwo gukaga andu fani na muona itari na pressure. Wakabisa mukandehero. Ndakwira. Moderator Grace Muthe arahauka kauga wa koguo no ro ngada ndawi we. Ndawi we. Igwira guko. Igwira waska ikimbo. Moderator wa Bogo Julius urauga super uhoro cio we sawa. Sawa sana ugacoka gatwira uko ndani sana. Moderator Bishop Zack Destiny erikoria Kirinyaga arauga ngeithiria Bishop Muriuki sana. Ndageithika muno. Ni wake ni mwageithio. Thank you ni twamukira ngeithi. A great hope children's arauga mitambo-ini sana na akauga Ngai uhoro cio ni wa makia. Thank you. Ni Trace kwa bata ni kwa bata arauga pamoja sana mitambo-ini sana ndio ni urakeigua horo goko niko murutaga ndimenya mbere yanyu. Moderator Unblessed wa Miharate arauga wow great message horo cio wina keha muno no ni maraki wa mukira uria uragiuka. Moderator Eunice Kafura ethitire nginya maheni ni kwa
Mabuka. Auka. Elina ne ahandi. Na life. Niguo. Ginyore akwireirwo gethuri-ini. Seriously. Modoreto Zach arauga watching from Kirinyaga County. God bless you sana. Modo oragetwo unblessed wa Miharate urauga wetundi sana. Lady Muthoni ndirakuona we kuria pipeline. God bless you sana ndirakuona we mitambo-ini sana. Virginia arauga naweza muogopa sana urogopa. Na bwana kabisa. Nokaya na ari wakwa. Tiga kuogopa Virginia guthiaga uguo arauga ui atigire mwana niki no atigire mwana muthuri kure gicagi atigite mwana gicagi aine maasi kanisa atigire mwana gicagi atigire mwana gicagi mwana ucio acokire kumenya ni gukue atigite mwana kana mundu uyu muiru wa mwira ndukamukue tokokorwo nowe noko magiathire mariri Karoki wa Masene mutungatiri wa PCA kuria Kayole Matopeni arauga watching and following you from Kayole. God bless you mchungaji. Great Hope Children arauga we mitambo-ini sana gugaithiria bishop sana. Thank you very much. Arauga oneweta moderator Joseph Maina na Maina nake ni agioke. Virginia arauga mko smart sana. Hallelujah. Thank you very much. Karo mitambo-ini. Wena bahati muno gukorwo na bishop wa gugutara koguo ni kwaga mwagira guthikiriria mukuine kuthikiriria tathikiririe korwo ni aigire ndafollow instruction follow instruction na kamba angenisikiliza angelikuwa hai lakini alikosa kusikiliza kuuza Gai. Modoreto Grace Muthena wasalimia wote katika jina la Yesu. Tumesalimika. Tunajega sana na hivyo tukauga amina. Amen. Sana amina. Modoreto wa Great Hope Children arauga ngeithiria Bishop Paul. Thank you, karibu sana. Amen. Hallelujah. Karibu. Niguo. Thank you sana Great Hope ndakuona we mitambo-ini sana. Moderator Eunice Wambui urera Susan Kabuya na moderator Susan Karioki Kibao, Susan Jerio kai muigue maundu maria meguko. Moderator Virginia arauga basi Catherine you are a hero. Amen. Amen. Amina. Nie kone ni ndingihota ni uyu agona ke korwo ni we uri njarie kinyiriri ndangiahotire onanie ole tondu mujona ngeithithia na ni hari mundu uretwo wa Nyekithuo and watching from Juba, Southern Sudan. Gai, na ni araigua rugo eno. Mugeithie aria mitambo. Thank you wa Nyekithuo. Ndakugeithia wikura South Sudan. Karibu sana hapa Sky Cable TV. Kabisa thoma mwena ucio tondu yakwa ni kaga ke video. Eni Wambui arauga ha ginya agakoma na mwena. Na modoreto Great Hope arauga hi Rose we love you. Ndimwende ukigwa ndurendwo ukigwa ndurendwo ndikaritwo akaritwa love niguo kare hinya waguo. Thank you sana onanie I love you. Hallelujah. A Great Hope Children's Home kuria Nezima na nitwamwite tukumucerera Virginia ndirakuona we mitambo-ini sana. Modoreto Maradasha we mitambo-ini sana ndirakuona. Ngai wa mwe akurathime. Modoreto muigai wa matunda Zima man we kuria Zima waturehera nginya tumatunda ne kwanza toyo mukamate ambia gicokie kiria urauga we tuned sana no kauga twi hamwe muno na ithu tukauga twikuo. Na Moderator Grace Muthera mam tena wa niguo akuhagukiire ngandaro uyu. Moderator Mugai arauga dani sana Zima kuria Kanopenda kuona ise kasupu. Wow, ise kasupu we mosupu
Ndomira bica yaku icio gwitwo Kasupura uga haleluya niguo ndeta ni tuge amen. Amen. Thank you sana modereto Eunice DJ Baroteri kai DJ Baroteri arauga ndani sana ni ndakuona DJ Tata Monica wakitengera guku nduretia rwimbo guku niguo Thank you. Urauga seya sudu mawe magai gai ginya kihaini no igo muthuria kwira githuri-ini yaku modereto Eunice akauga ndani sana ikara imetambo-ini ya Sky Cable TV Kenya guku twina modereto Bishop Muriuki. Thank you. Na guku modereto Dan Steve urauga pamoja sana ndakuona Wanyekithuo Anthony urauga we mitambo-ini sana modereto Great urauga riu kathirini ni wageire mundu by the way Guy yani kinya Guy moderator David Mwangi arauga watching from Kiawara kuria gugwitwo Nyeri. David ni uria ukaga muthenya wa rucio na kuria gugwitwo Nyeri na mundu na arauga mugeithike ni mugeithika twageithika muno uyu Wanyeki ni wauga ari kuria South so ni Jerry ni ndakuona. God bless you sana inyo mitambo-ini ya Sky Cable TV na ndio kana no raki gai maadu moragia funny ane kania ni mundu na maandiko by the way na nimakuhingure ni muhingure ni ukweli hata kama nimefunguliwa no ndire ndatwa matua mangĩ ndambire kũrũgama nĩ amakire imaka rĩarĩ inene mũno no hau ĩndo ndwangĩ Ngai nĩ harĩ ũndũ ngwendaga kwĩra mũrerori wakwa Sky Cable TV nĩ kũrĩ andũ makuaga ikuũ itarĩ ciao tocio torĩkũ tocio agĩrwo nĩ kĩ agĩrwo nĩ guka na guka nĩ wakinyĩtie mĩaka yake na nĩ aramwĩrwo na nĩ nogire tũmbũke nawe kũmbũ marĩkanie gatagatĩ-inĩ ga kũrĩkania ĩkĩ atĩa na nĩho haha hwaindĩrĩria ndĩrarerire andũ ndĩramera atĩrĩrĩ ũmũthĩ nĩ ngũmera ũrĩa ndahonokire gĩkuũ-inĩ kĩa mũtimia mũganga mũtimia ũrĩa ndahikĩtie warĩ mũganga tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwende tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndamũregire anjĩhĩtĩire na akĩnjĩra nĩ ngũkũraga mwakoretwo mwahĩtania mwakoretwo mwahĩtania nĩ rĩu ndakiuma gwake rĩu nĩ ndauma gwake na rĩu nĩ ndagĩrwo nĩ ndanda ũrĩa warĩ mũhonoki na rĩu nĩ ndathiĩ ngiuma mũrango-inĩ anjĩrire atĩrĩrĩ ndakwĩra we no gũkũraga no gũkũraga ta kumari ndũngĩtũra na niĩ ndũre rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ ũcio wathiĩ kũrĩ we rĩ agũkũra na niĩ ngũre rĩu nona rĩu arenda anjũrage nĩguo morwo othe ndanda nake meke atĩa morĩrwo na reke ngwĩre o ta ũrĩa ndanda witũ ekugaga atĩrĩrĩ ndarĩ mwana wa kĩroho wanyita onani ndarĩ mwana wake ndarĩ mwana kwĩragwo ngoma ti kahĩ no anyita so rĩu ndauma kũu rĩ ndathiĩ rĩ nĩũĩ ndanda ũyũ nĩ arĩ na majini bisaidi gũkorwo mũganga nĩ athiĩte tũrĩa twerirwo nĩ mwema haha nĩ mongagĩrĩra power nginya cia digital rĩu ũngĩkĩigua digital nĩ majini rĩu nĩ akĩrĩ namo rĩu ndathiĩ rĩ nĩ ndatũmagĩrwo tũkomete ũguo rĩmwe ũtukũ rĩ ndaiguaga ndakabwo mũmero woi ngaitwo kaĩ ndĩrahota kũruta kwaria
ndirahota gwika atia Kwaria. riu ni utuku ndiakomaga tondu muthenya ri matikũnjita Okoya gucoka ringi. twanyita no riu utuku we ona thitoro ni ndaikaraga atia ndaikaraga ũguo thikĩrĩ na nĩ ndaiguaga tondu igitwe gũka rĩ ndamba kuiga mabati nĩ ngaigua kĩndũ kĩagwĩra mabati ndaigua ũguo next na gĩkũgwa o haha tũkomete mũrango-inĩ riu ndamwĩraga woi ndũkĩrĩ hoya nĩ moka we ndũngĩhoya. nĩ ndĩrageria no ndiramenya ũrĩa kũhoyagwo riu ndamwĩraga ahoe tondu nĩguo Nĩguo nake agokĩra okĩra akambĩrĩria Nĩ wamũrutithagia niĩ ndokũ. ũndia Ũndutithia mawĩra ma niwe wamagĩrĩra. riu agakĩhoya riu akĩhoya rĩ nani ngathikĩrĩria ũrĩa arahoya ndaigua amera mũrĩ atorie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ngauga nĩguo mũrĩ atorie wanyita riu kũrĩa ndoragĩrwo rĩ ambĩrĩria gũthioma riu hau ndarigagwo atĩrĩ ĩno nĩ ruga ĩrĩkũ arauga atĩa Bakoya gũbanga. riu ngathikĩrĩria ngageria kuga alama ngaigua ndiranyita ndirahota kuga ũrĩa areka atĩa Arauga. igathiĩ O nĩ igũthiĩ. nĩ igũthiĩ no ana nĩ ciathiĩ riu ciekire ũguo hĩndĩ ĩmwe ikĩmenya riu we tũgũkũnina through accident Aja. na okaga anyumĩrĩra akanjorota Koguo nĩ wamuonaga. wega mũno No nĩ riu nĩ spiritual njikarĩte ũguo nĩ ngũmuona ta ũrĩa arauga atĩrĩrĩ nĩ he mũndũ ũkire no we ndũngĩka atĩa we ndũngĩmuona Ndingĩmuona. no we ndũngĩmuona no anyitai na maita maigana ũna rĩ ndigĩtwo nyũmba aranjirĩ nĩ ekũnjitĩra irio we Ego itega na siku itega njikarĩte ndĩ nyũmba ndĩ wiki o hĩndĩ ndekĩra irio rĩ niĩ ngona gathani koyo gakaringanithio na kũrĩa ũguo nĩ gũtheka mũratheka rĩu dada rĩ nĩ athire ngwatanĩro niĩ ndati koguo ataimaga rĩrĩa dada atarĩ ho rĩu rĩrĩa ngarigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ ndona gathani gathiĩra rĩera-inĩ na tũirio twahũrwo nĩkĩ rũciũ thekire ũguo dada oka ngamwĩra atĩrĩrĩ niĩ ranji ndinarĩa Agũrie thire kũ. akanjũria nĩkĩ tondũ tanarĩa na niĩ ngũtigire ndakũigĩrĩra ngamwĩra njitĩirwo Oi Jesu. Ngamwĩra njitĩirwo no ngamwĩra nĩ nyonire ndaigĩrĩra ngĩthiĩ kũrũma gĩciko rĩ no gathani nyonire karingithania na nĩ agĩgũkora karĩ o harĩa kona Ndũkuoya. ndikuoya tondũ nĩ ngũrigwo atĩrĩrĩ thani rĩ yauma metha-inĩ na gĩciko kĩaringithanio harĩa rĩ inona Kwĩ jirani waku itũ kũrĩa Kebera wekaga ũguo marugaga irio o rĩrĩ atang'ũra akaiga hau makoya thani magekĩra mũndũ agĩthiĩ gũtahia gĩciko kĩa mbere agakora irio thani icio ciothe itirĩ irio ciarĩ ũguo ti niĩ nyiki ndekirwo ũguo anja kũnegena caitani marĩa irio rĩu tũkũrĩa kĩ icio thani o mũndũ na thani yake akakumbũrwo nayo rĩu yokagĩra ũguo makanja kũra rĩu kĩreke ndĩgĩkwĩre rĩu ngoma onire atĩrĩrĩ ona nyuma ranji niĩ ndarĩaga mũtimia arĩ ho hwainĩ nĩo twarĩaga tondũ nĩ ekũhoithia ndamuonaga ngagĩa na hinya mũtimia wakwa ndamuonaga ngagĩa na hinya maita igana
No atari ho ndingĩrĩa mwende wĩra wake wa gũkũnũga wa kũnyarira wa kũnyarira ndanyaririrwo kaworo kau ngani ũgatũhe ate rĩu rĩ agĩkire ũguo hĩndĩ ĩmwe rĩu ngĩambĩria kũrutwo mahoya nĩ ndĩrarutwo rĩu ngamwĩraga tũgathiĩ fellowship-inĩ andũ makambĩria kũhoya na niĩ ngahoya ĩ tondũ no ndĩrarutwo ndĩ mwana wa kĩro na aya nĩ mamũĩ tondũ etagwo nyina Acirũ nĩ mamũĩ wega mũno no anyitai rĩu hĩndĩ ĩmwe tũkiuma keca ngoma tũkiuma keca na twaraire keca rũci no tukuju nĩ twahoire mũno ũguo amenyire atĩrĩrĩ we ngũkũraga na ngari onire aita tu irio ndũrahĩnja ndireka atĩa ndirahĩnja akĩmenya we ngũkũraga na kĩ tumĩte keca rũcinĩ rĩ harĩa Nairobi area rĩ na kwarĩ thaa 11 ya rũcinĩ rĩ niĩ ndonire njikarĩte haha o hato ndarĩ haha mbere na ndereba ndonire mũtumia wahĩtũka mbere no kuma ndagĩka ĩyo ndagĩka ĩrĩkũ ndagĩka ĩyo niĩ ndekorire ndĩ rungu wa ngari ũgũthĩtwo katarĩ ngari cia gũthana face to face ngai face to face maitho kwa maitho na Jakubu nĩ moira tondũ Jakubu arĩ ngari-inĩ ĩyo Jakubu arĩ mũtungatĩri wakwa mũnini mutimia wakwa arĩ ngari-inĩ ĩyo na ni oyũ dada na twarĩ na kana niĩ nĩ ndarĩ na kana gakwa ndanyitĩte karĩho getagwo Faith na Faith nĩ kamũnabii kau nĩ koire roho wa ithe rĩu niĩ ndakũrithia atĩrĩrĩ ndĩ rungu wa ngari njũragia atĩrĩrĩ kaĩ nĩ kũ gũkũ tũrĩ na kana kerungu kana nĩ nyitĩte tuge twahũranire na ngari ũthiũ gwa ũthiũ niĩ ndaumĩire windscreen-inĩ kumĩra windscreen-inĩ rĩ ngari ĩkĩgaragara handũ ha ĩngũmĩre rĩ yokire niĩ ngĩkorwo ndĩ rungu wayo na kana nĩ nyite na kana nĩ nyitĩte o mũndũ egwake kũrĩ warĩ mũtaro ndereba ũrĩa twarĩ nake ngari-inĩ ĩyo acucangirwo ta ngũ acucangirwo ta ngũ Jakubu rĩ aunĩkire kũgũrũ aunĩrwo kũgũrũ Jakubu ageririe kũrũgama arũgama maita merĩ akĩgwa tondũ nĩ mũgũthe no niĩ na kana ona kũhutio ona kũng'arũrwo gũtirĩ handũ ndang'arũrirwo no anyitai so rĩu ndenda kuga atĩrĩrĩ ngoma angĩgeria gũkũnina na njĩra ĩno aremwo nĩ ageragia njĩra ĩngĩ ya gũkũnina no ũrĩa mũndũ athiaga arikĩte kiugo-inĩ ũrikĩire mahoya-inĩ ũguo nĩguo ũthiaga ũmenyete thiri cia ngoma na nĩguo ũthiaga ũhotete kũhota ũthamaki wa ngoma na wanyita so rĩu ngwenda kuga atĩrĩrĩ tũgĩũka hĩndĩ ĩngĩ nĩ ngamwĩra atĩrĩrĩ ndauma hau ũguo rĩ nĩ ndaga kũninwo ngari-inĩ Ngai nĩ ahonokia mwena-inĩ icio onani na tũirio twakwa na njitĩra twakĩroho ndaranjitĩra na niĩ nĩ ngwenda gũka gũkuonia harĩa ndamũng'aũrĩire tondũ kũrĩendaga kũnjũraga niĩ ndiakuire no nĩwe wekire atĩa bara ndĩrĩ itherũ so rĩu nĩ ngwenda kwĩra mwĩroreri wakwa Sky Kibo TV atĩrĩrĩ no ũbangĩrwo nĩ mũcukani na nĩ thũ ciaku no Ngai abangũranie mĩbango ĩyo
no rale wa guthira utuike wa gutura umuthi uyu njaragia hinya wa Ngai uria nie ndanona to ria Ayubu augire atiriri ni kuigua njiguite ngumo yaku no riu ndimuonete na maitho Ngai witu arogocwo riu onawe mundu gwitwo Rusi tondu ni haha ni uricemanagia na maundu maingi muno na ni uricemania na andu a mihiriga maingi muno no macio mothe ri mokaga niguo maguthondekere njira na niguo ugie na niguo ugie na hinya itanariganirwo mwirorire kwa Sky Cable TV Tuesday ri roka ni ngoka na kimwana kiria twaciarire na mutimia ucio na nikiahonokire na nikiini cia nyimbo cia injiri ni kimuimbi nyimbo cia nyimbo cia injiri agoka na rumwe toine ha life ni ngamwira oke na rumwe we ona ni ndionire ni we kuringithia gutire nyimbo to no kundiha umukire namba 2 niguo thank you sana mwirori wa Sky Cable TV Kenya ni mathaa maitu mathira uhoro noyo ni uri murehe ringi niguo uyo na ndari araheana uhoro kuota ona kuota TV ru niguo Tuesday ni magoka na muruwe mutiso etagwo mucoki uria maciete na muganga na oka ni kamukagua ni ugeka postmortem live nyonekana sawa niguo nigetha maundu magikorwo me sawa guku gwa Sky Cable TV niguo rionagira gikeno guku ndungirwara pressure guku tukenaga uguo na tukenururukite ni tondu uguo niguo kwagirire ndenda andu aya makwire kwa heri nigetha tugagicemania goko muthenya wa rucio. Thank you sana mere bye. Mtazamaji wa Sky Cable TV, ile jambo ninaweza kukwambia ni jambo la himizo. Kwa yale mambo umesikia nimepeana hapa, ni hivyo ndivyo venye ilikuwa. No ndacokire thutha ucio ngihinya na ngiitikira na ngirera ciana ciakwa ati thaa ici ciana icio othe ni mathomete angi me university ni tondu wa Ngai. Ni ndenyihirie kigongona-ini kia chini ya mchungaji askofu na wakanitia nguvu wakiwa na pastor na wengine kunitia nguvu na kunionyesha huo sio mwisho. No kukoroko maafagite tuthi ithuothe na hamwe nanie na ciana ciakwa no nie Ngai akirega nanie hamwe na ciana ciakwa na ngihota kwirungamia nginya hau nginyite ndiracokeria Ngai ngatho kwoguo ona maundu mari kumoka tukeheaga hinya nundu wa Ngai. Hallelujah. Ukirikira thimo muno. Amen. Thank you mwiroreri wa Sky Cable TV. Ngai arokurathima ngukuhoera ihinda-ini riri Ngai akugitira maundu-ini maingi. Namba yakwa ya thimu ni 0720 460 684. Tukoragwo haria High Rise Canaan every Tuesday every Wednesday ningoragwo na huduma. Ungienda tuke tuikare thi tuthuthurie maundu ma kiroho, ungienda counseling ni uka ni uikara hare tugene uhoro wa kwaraniria na andu aingi manoka kuna makona mawira ni tondu na maya mehaha no manini. Nyina wa Mbui we haria Githurai we haririe ni ndiragwita hato ni njona we na testimony ya kuria Ngai akurutite. God bless you very much. Amen. Na Ngai amwike wega kai tuhoe. Mwathani ni turagucokeria ngatho hwaini mwega ndauga ni thengiu ni tondu wa ihinda riu watuhe. Ndahoera mwiroreri wakwa muthamaki mutura muoyo niguo imahinda-ini maya Mwathani umwikire hinya ndukanareke mubango wa mundu kana wa mucukani ugakinyanira iguru ya muturire wake no ni uri muhonokagira maria mothe moru no maria mega Jehova Ngai akagĩa na uhoro wa kumamukira ngumo no goci muthamaki irogucokerera thiini wa ritu ria Jesu ari Mwathani twana twacokia ngatho. Amen. Thank you sana. Grace Hope nituragubangira o kaundu ndukaigue wina ma pressure nie ni kwamba guka nigetha tukiaraniria nie ngetwo Rose Praiser na ikaro mitambo-ini ya Sky Cable TV na njugaga I'm God favorite material. Hallelujah. Thank you. Excellent Homes and Properties
nĩgĩ tũtongoretie harĩ wendia wa broti na harĩa tũkũrehire mũgũnda mwena wa Matu Kibandini 50 by 100 na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 150. Deposit nĩ ciringi 50,000 icio ingĩ ũkarĩha kahora gwa kahora gwa kahinda ka mĩeri 3 kana kũringana na ũrĩa mũkũiguithanĩria. Oho mena mĩgũnda mwena wa KBC Mala na thogora wa ciringi 400. Deposit nĩ ciringi 150 icio ingĩ ũkarĩha gwa kahinda ka mĩeri 6. Mĩgũnda ĩno ya Excellent Homes and Properties ina ready title deed, mai, thitima na ũgitĩri nĩ tosha. Mĩgũnda ĩno ina tĩri mwega wa kũrĩma o hamwe na gwaka. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0727898861 kana 0725066976 kana macerero ofici-inĩ ciao mwena wa Ruiru Town, nyũmba ya Sunfred Business Center, gorofa ya mbere, room namba 110 kũringania na bengi ya KCB. Excellent Homes and Properties, where excellency is assured.